Maabitha a kambuni ya ũkui wa reri gũkũ bũrũri-inĩ marĩ mĩhang'o-inĩ ya gũcokereria reri, ũndũ ũrĩa ũkenereirwo nĩ mũingĩ kuma gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri makĩria kauntĩ ithathatũ iria mũgithi ũkũhĩtũkĩra. No aikari a gũkũ Kandundu marĩ na kĩeha thutha wa nyũmba ciao gũcorwo rũri rwa kuonania ciakĩtwo mĩgũnda-inĩ ya reri. Kũrĩ andũ mambire magĩũka mbere na cibũ makĩrenga nyũmba na gatagatĩ na makĩhaka rangi mũtune. Ningĩ thutha ũcio thutha wa mĩeri ĩrĩ kũroka angĩ nao marongongerera maracora na rangi wa bururu. Marauga mahetwo notithi ya ciumia 2 tu makorwo mathamĩte, kwaga ũguo nyũmba ciao ikamomorwo meroreire. Nginya nĩ twokire nĩ twamonagia mabu magatwĩra aca ithuĩ mabu itũ nĩ ya tene mũno, nĩ ya 1902. Rĩu tũkarigwo rĩu rĩ, mabu ya 1902 rĩ, ona aciari aitũ arĩa akũrũ biũ matiaciarĩtwo. Kĩeha na kĩmako kĩrĩa marĩ nakĩo nĩ atĩ mĩgũnda ĩno magũrire mĩaka ya tene na o mũndũ arĩ na taitũ. Na mũgũnda ũcio ndagũrire kĩndũ 1970 na tũrĩa tũria gũkũ nĩ tũrigĩtwo nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, tondũ hĩndĩ ĩrĩa twagũraga mĩgũnda ĩyo na rĩrĩa tuoire mabu icio na kinya mataito marĩa twĩ namo nĩ monanagia harĩa reri yakinyĩte, na mĩgũnda ĩmwe ĩrĩa twagũrĩte gũkũ nĩ ĩrĩkĩtie gwatũrangwo. Na kinya reri harĩa yageraga nĩ ndirikanaga to mũthuri ũretwo Karina harĩa mũgũnda wake ũkinyĩte, nĩ hĩndĩ ndohire ng'ombe ho na ndathiĩ ngiunĩkĩra kũgũrũ ho, na hĩndĩ ĩyo nĩ ndĩramenya rũgiri rwa Karina harĩa rũrĩ na harĩa reri rĩ. Rĩu hĩndĩ ĩno kũratuĩka atĩ nĩ mareherio, ũhoro ũcio nĩ ũramakirie tondũ nĩ mĩaka mĩingĩ. Taitũ ndĩnayo na ndĩ na maũndũ mothe ma mũgũnda ũcio. Mũgũnda ũyũ ũkĩgaywo rĩ, wagairwo nĩ mũthuri wakwa tondũ warĩ wake. Matarĩirie ũrĩa matarona toro mathaa-inĩ ma ũtukũ magĩtigĩra kũmomorerwo na rĩu marenda kĩhoto kĩao gĩthingatwo amu matirĩ na kũndũ gwa gũthiĩ. Ona ũkarigwo rĩ, ũgũthiĩ kũ na ũgwetha kĩ, nĩkĩ gũtirĩ kĩndũ nginya ũrahota gũthiĩ gwetha nĩ ũndũ wa mũrimũ ũyũ. Ĩ nĩgetha ũgĩkĩhote hihi okorwo wakĩmomorerwo nyũmba rĩ, ũkĩmenye kũrĩa ũgũgĩthiĩ. Rĩu twĩna kĩeha, nĩ tũkũria thirikari ĩtũrorere, ĩtũrorere tu. MCA wa wadi ĩno Jacinta Wangari arauga nĩ maranyita mbaru gũcoka kwa reri ĩno, no he bata rũhonge rwa reri, ministry ya mĩgũnda na thirikari kunanĩra njũng'wa na aikari nĩguo kĩhoto kĩa mũndũ wothe gĩthingatwo. Nĩ tũĩ atĩ reri ũguo cikũgera gũkũ gwitũ, anake na airĩtu na atumia nĩ monete mawĩra na nĩ magũthiĩ na mbere na kuona mawĩra. No nĩ wega aikari andũ anene a reri na aikari a matũra macio mahutĩtio maikare thĩ maunanĩre njũng'wa na andũ a mĩgũnda nĩgetha kĩhoto kĩa mũndũ o wothe gĩtuĩke gĩa kuoneka. Aikari a gũkũ Kandundu maugĩte nĩ maranyita mbaru ũthii wa na mbere ũrĩa ũkũrehwo nĩ reri wona yacokereria, no makauga kĩhoto kĩao nĩ gĩbatiĩ gũthingatwo. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kandundu Kĩharu, kaũntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.